Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa Monday tugaga nĩ mwambĩrĩrio na gũtirĩ mũthenya niĩ ndathoire ta Monday wa gũthiĩ cukuru tondũ ndaririkanaga ngarĩkia nginya Friday nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo mace ndakĩrĩ mũciare ĩrĩa gĩthomo tweragwo gĩakĩrĩ bata na gũkĩna maũndũ maingĩ nĩmo magĩkĩte thĩinĩ wa weekends maingĩ mũno rĩu rĩarĩte nĩ atĩ mũthuri ti Odinga nĩakĩhurũkire rĩu andũ mambĩrĩrie gũcokereria ciaca ciĩkuo na nĩkĩo ngĩgĩtĩte athuri me haha ũmwe nĩakuhĩrĩirie Gen Z hanini athuri acio angĩ nao mena wena tũmĩaka koguo nĩ moĩ Kenya na njĩra njega na makorwo maumĩte matũũra-inĩ matiganĩte tukakĩona mumwe kuma kũrĩa Rift Valley ũngĩ nake akauma gũkũ taũni na ithuĩ rĩu twĩ mĩhũni na ikua gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ mahana Isaiah 41 kamuhari ga 10 Isaiah 41:10 eroiga atĩa tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amu nĩ niĩ Ngai wanyu nĩ ndĩmũmagĩrĩria na nĩ ndĩmũteithagia nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia nĩ kiugo kĩa Mwathani Isaiah 41 kamuhari ga 10 ngambĩrĩria na mũthuri ti George Wainaina karibu sana nĩ kwega mũno Waihũra uri oho mũno uri o secretary general wa kĩama gĩa KANU Njogoo no ĩmwe hatirĩ ikĩrĩ aca Njogoo no ĩmwe no ikara heho-inĩ mĩaka 23 opposition no ũgaikara nĩguo oneke opposition nĩ andũ a gũtonya thirikari-inĩ ondĩ mwĩhoko mwaka nongĩ ĩni karibu sana mbogeithia tu wa mbere Waihũra nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka wa mbere ngeithie andũ na mũno particularly members ya kĩama gĩa KANU harĩa hothe marĩ bũrũri-inĩ na ndĩmere rĩtwa rĩakwa rĩa matanjũĩ athikĩrĩria njĩtagwo Wainaina wa Njogu na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kĩmata mũthuri wa rika rĩa Maina na ngacoka kaheo gĩtĩ gĩa secretary general wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi arĩ oho eho nĩ mwega mũno na nĩ andũmire ngeithi andũ no reke mwĩra oke twarie gĩthweri nĩ arĩũka kwa mwana ndarĩ twarĩ cukuru kũu na rĩu kaũndũ kamwe nĩ mũraheirwo ite thirikari-inĩ Wainaina kana bado wa mbere nĩ njiguĩte mĩario mĩingĩ mũno magathĩti-inĩ na maũndũ-inĩ ma social media makĩaria ũhoro wa itĩ no ithuĩ Waihũra tũtiatonyire nĩ tondũ wa itĩ twatonyire nĩ tondũ wa unity ya bũrũri twakĩragwo kwĩna itĩ ona imwe tũronaga nginya Gideon akĩrwo na gũtuĩka CS korwo twaheo no tuge thengio koguo mũkĩheo mũtingĩrega no mũtirĩ mũraheo ona gũtirĩ mũndũ watwĩrĩire nĩkĩ ndaremwo nĩ gũgwĩtĩkia ndorega gwĩtĩkia ona kũrega gwĩtĩkia nĩ twahanana ona kũrega gwĩtĩkia no wega twĩrirwo atĩrĩrĩ andũ acio athuri acio erĩ nĩ maikara thĩ na nĩ mwatonya thirikari-inĩ na rĩu tuiguaga either gũtonya thirikari-inĩ nĩ itĩ kana andũ arĩa a kĩama tũgakĩmona kuo koguo mĩario ĩrĩ okuo mĩario ĩrĩ okuo mĩario ĩrĩ okuo mũtaratara ũrĩ kuo wa ũrĩa tũkũrutithania wĩra na kwĩna mwĩhoko atĩ andũ makĩrutithania wĩra rĩ ona wa mũhaka ndagĩkĩragĩrio hau nĩ ndanyita thengio ũcio nĩ mũthuri ti nokoretwo ciaca-inĩ cia KANU kuma 1988 okay nĩkĩo gĩtũma ngũrio na ũkoragwo thĩinĩ wa Nairobi tuko ndanjĩrĩirie kuma macinani kuma kũrĩa gwitũ Karũri kũu nĩ Kiambu Karũri thĩinĩ wa Kiamba sub county Kiambu county ona he hĩndĩ ndathurĩtwo councillor wa KANU okay thank you twĩna mũthuri ti Wainaina wa Kabaiko na nĩ mũiguaga tũkĩmweta nĩ nominated kĩama kĩa UDA kuma kũrĩa mwena wa Eldoret LD mũthuri ti Wainaina mũthuri wanjĩrire atĩ he rĩtwa rĩ harĩa atarĩ anyita wega mũno Wainaina wa Kabaiko no he rĩtwa rĩngĩ rĩrĩ hau karibu sana thank you Ndiritu Waihũra kwanza nyambe njokie ngatho nĩ gũtwĩta gũkũ ũhoro wa Kĩrĩrĩmbĩ tondũ gĩtagwo Kĩmũrĩ sorry okay no gũtirĩ gĩkũragia mwana Kĩmũrĩ nĩgetha twarie na ũhoro wa andũ aitũ tondũ kwaria kwĩrirwo nĩ kwendana na kwaria ti gũtua cira tũkĩarie nĩgetha tũkĩmenya andũ aitũ harĩa marĩ na njokere mũcokerie ngatho nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kuiga ũhoro wa
wa kimuri ta giki niga kuhe andu aitu horo tukamahe horo wa ma na wathurirwo na kiama kia wanomenetwo ni UDA niguo wiki atia nakio kuria Rift Valley ndathurirwo na kiama kia UDA na gitumi kia thurwo kiama kia UDA ni moya giko makite mihurunjuko na thini wa diaspora ya giko na ingi muno thini wa Rift Valley thini wa Kenya tuli andu ingi muno ruta kuria gwitu ni undu tondu ingi wa kundu kuu ni andu aya ngeitu ndungihota kuona nafathi ya guthurwo ni andu anywe hamwe riu President William Ruto tuweka campaign ira twamwikagira 2022 ni augire no mwaka gatuhe mundu umwe nigetha rorage maundu ma andu aitu nigetha akamukinyagirie kana akinyagia gwi thirikari nigetha akorwo he handu hangite andu aitu mangiteithika magiteithikira hau tondu tene tutiari na mwariririo wothe thini wa Rift Valley kana andu aya diaspora hasari ukoragwo ndikirora andu aitu mwena-ini wa Rift Valley. Rift Valley uraria kuma na Ikuru kana kuma ko Rift Valley ri tukoragwo na 14 county 14 counties county 14. Yes. Sawa. Koguo ni Joseph Iraya Wainaina. Joseph Wainaina Iraya. Okay. Na rigiritago Kavaiko. Ni horo munene muno. Na uciarirwo Rift Valley? Ni tuge thigira wakwa ri ni wa Kiambu. No ndomire kundi na miaka 2. Ona kibande ndoire mwena wa ruguru thini wa county ya Uasin Gishu. Rift Valley ugaita miaka makiria ma 50 5 guthi na iguru. Ku ni kuo mucii. Ona kibande giako kiandikitwo kuria Eldoret kana 64 Uasin Gishu county. Tene Uasin Gishu. Tene tago 64. Okay, 64. Sasa. Leo itago Uasin Gishu county. Shoni muthuriti Joseph Wainaina tutaga Kavaiko kana Iraya ningi riu twena mwanake engineer ikuwa bote karibu sana. Yes. No na ndata kuja no uthiga twika kindu ndakurehera athuri ni ngai karibu sana gaithia. Thengio muno Nderitu wa mbere ni kugucokeria ngatho ni undu wa kunjita university ona gutuika university cia thirikari ni kigometwo university ria iraruta wira ndagika ino neno koguo andu no magiuke nigetha tukithii na mbere na kuhigania makiria muno ruriri no ningi ni ndagikurehera ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu Nyandarua Shamata njirirwo ngugeithie muno na no ageithio muno ni mundu witagwo Nyatha Gitahi ni muruti wa wira wa wabici ya women rep wa kuria Nyandarua county kundokeire rucini anjira ati agikondiroka kwenderi tondu mugeithie ndi uria mwitaino no korwo ndugu yanyu ikire na uria ni ukiarekia ritwa etagwo Nyatha Gitahi ndarekia ndunathikiriria kwandikwo no na kuria ni shabiki wakwa muno tondu ndaigua twenda kuga ati toyaine ate ndinamenya ungiona mundu andokire rucini ruothe na akandungia ngeithi ri no agakika ati no nyingi ni ngwenda kuoya mweke uyu ona ngigitamburukagia ngeithi icio hetwo ngiheane ndumiri yakwa ya macaka ya kuria Shamata MCA wa ku Shamata gwitwo Gitau Njamba na ni murata wakwa ni atigitwo ni muru wa nyina uria munini ogwitwo Muthoga wa Karanja na makamuhurukia Wednesday koguo ni kuria family yo makiria aciari tondu muciari o wothe ndakoragwo atanyite na iciritie ni agutigwo ni mwana makiamukire ndumiriri yakwa ya macakaya itura riu by the way how masto Kimani wa Ndirango ni aratutigire na nyingi muno makiria hena muthuri witagwo wa Mumbi na makiria miaka 100 na ni aratigirwo ni muriu na muthuri ucio ni atuhea kirira kaingi wakene hau handu hetagwo kwa Ndaya koguo andu acio othe mamukire to ni andu itura riakwa mamukire ndumiriri ya macakaya na igiro ria mothe kirima handu kiaruma thengio muno rucini rwega ngai arothi na mbere na guturathima na wagikaga ni kunjita na athuri ande mathikiririe no nyingi hangikigea na ngayukano ya meciria ukimenya no uguo akiwandikire murio wao na gukirwo na maundu maingi turagicira ario mundu gwitwo maithe na ciana maracira mamwe makaiguithaniria na maria mange makera na opinion hau ni ya difa igiro ria mothe thengio muno ni undu wa kunjita. Asante sana thengio muno na tucokeirie ngai ngatho ni tondu wa gutuhe mbura ni wega ningi andu matigagitaragio maimo kwina mbura kwina mathenya turi ari horo wigie Wainaina riria marakama nyomba hihi ni turi harvestaga mbura turi
nĩ mabati marĩkũ marahũthĩka tondũ nĩ ndaiguĩte rĩu nĩ tũnegenaga mũno atĩ ningĩ nĩ kwara no mbura nayo nĩ yoira yoira rĩ maĩ macio na makwa mahana atĩa gĩtũmi gĩa kũmwĩta mũhano ũguo rĩ nĩ kũgeria gwĩciria ta gĩkũyũ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka kena meciria mena ũtiganu athuri aya na mwanake ũyũ no nĩ ngwendaga kũmenya George Wainaina ona ũrĩ wa kĩama gĩa KANU rĩ no igua ngĩkũria umĩte kũ wanjĩra gĩciari Karuri no ũgakorwo thĩinĩ wa siasa cia Nairobi makĩria agĩkũyũ rĩ tũgĩthiĩ na kũrĩa tũrathiĩ mbere a Nairobi rĩ Wainaina rĩ George nĩ mareciria ũndũ ũmwe na gĩkũyũ kĩa hau gatagatĩ ka kĩa Mũhurunjũko kana kwa Wainaina nĩkĩ kĩramatongoria gwĩciria wa mbere itanamba gũtarĩria ũhoro wa ũteti na aikari a Nairobi kana aikari a Kiambu kana okũrĩa guothe mangĩkorwo Mũgĩkũyũ arĩ rĩ he kĩndũ kĩmwe Waihũra witũ twagĩrĩirwo nĩ ku address kĩa andũ aya marenda andũ arĩa marakinyia riboti rĩ o yothe rĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ wakerĩ rĩ kwĩna ũhoro rĩu wonekete utagĩrĩirwo nĩ kuoneka gatagatĩ-inĩ ga atongoria a Gĩkũyũ wa ũhoro wa kũrumana na nyambe ndarĩrie njuge atĩrĩrĩ niĩ ta mũthuri wa kĩama mũndũ na mũtongoria wa kanitha mũtongoria wa itũra mũtongoria wana wa nyũmba itũ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mũndũ akĩrumana rĩ akiaria gaka kanua gaka gatara-inĩ rwo rĩu ithigĩrĩ tũkũndiru nako atĩa kwanja tutanamba ona gwĩciria ũhoro wa atongoria uga mĩario ĩrĩa ĩroima Wainaina nĩ arũgama harĩa yes nĩoya kĩmero rĩu mĩario wa kĩama na andũ angĩ tũrĩ athuri a kĩama tũrĩ atongoria kanitha at the same time tũrĩ atongoria mĩciĩ itũ tũrĩ atongoria itũra na tũrĩ maũndũ mangĩ twĩkaga ma gũtũma andũ ona matũthikĩrĩrie koguo niĩ ndĩhana ta mũtongoria rĩ ingĩta mwanake ta ũyũ kana mũthuri ta ũyũ ona ndĩmwĩte kĩhĩ niĩ mwenyewe rĩ na kanua gakwa rĩ ndĩ mũthuri rĩ ũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo wĩha na niĩ ndamenyeire kũ nĩ kĩhĩ tondũ nduonete njaga yake ingĩkorwo ndandetanire na njaga ya mũthuri ũrĩa ũngĩkũ wenda kuga ũngĩkorwo ũthiĩte ũgĩetha rĩu rĩ koguo niĩ nĩ mũthuri ũyũ angĩhĩtĩria rĩ no ndũmũtũmanĩre kĩama nĩ kũrĩ tũkoragwo tũrĩ community itũ rĩ nĩ ĩrĩ structure social structure ya ũrĩa mũthuri ũyũ angĩhĩtĩria ingĩthiri nake mwanake nake to ũyũ angĩkorwo ndarĩ na nyitĩro rĩ nake kũrĩ nĩ tũrĩ structure cia ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũndiru nake no ingĩrũgama gatagatĩ ka andũ Waihũra witũ handũ hena ciana handũ hena atumia na athuri niĩ mwenyewe njarie na kanua gakwa nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthura mĩario ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ ku address onokorwo nĩ mũthuri ũyũ ndĩrenda kwĩra na tũngĩkorwo rĩu twĩna problem na ona atongoria arĩa tũthurĩte rĩ ona tũngĩenda tũmacenjie rĩ tũtingĩrũgama kwanja kwamba kuga atongoria acio nĩ andũ ũru kĩrĩa tũngĩka nĩ provide an alternative ya ũtongoria no andũ arĩa twathurire matingĩkorwo na ũru ona hanini na niĩ hau ndikoragwo acio kĩu nĩ gĩcicio gitũ acio athurĩtwo ithuĩ twamathurire angĩkorwo nĩ twamathurire rĩ na tuonete matirĩ ti andũ ega rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩra mũndũ kuga mũndũ ũcio nĩ mũru niĩ rĩmwe mũndũ gwĩtwo Waihũra rĩ nĩ ndarũgamĩte Kiambaa constituency thurwo niĩ Kiambaa kweli no ndũgame njuge niĩ Njenga wa Karume mũthuri late Njenga wa Karume atĩ ndĩrathurwo tondũ mũthuri ũcio nĩ mũru mwarũgamanĩtie na Njenga wa Karume yes na ũngĩ na Gĩthũngũri no njuge andũ acio ona wanageria no njuge ndĩrenda kũthurwo nĩ tondũ andũ acio nĩ oru njugire atĩrĩrĩ niĩ Waihũra njarie ya njenda ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tondũ ndĩ mũndũ mũnini ndehe ũtongoria ũyũ gũkũ thĩ gatagatĩ gakuhĩ na andũ tondũ andũ arĩa me igũrũ mũno that was my agenda no ndingĩrũgama ndingĩarũgamire hĩndĩ ĩyo Kiambaa na athuri acio nĩ mahurũkĩte
njuge ati nie ndirenda guthurwo tondu ucio ni andu oru muno kana andu akuru kana ni andu akuru ona ndimete maritwa ndigutingihoteka gondu ta ucio ingika uguo Waihura utongoria wakwa na uthuri wakwa nduri handu urokira ndiona nie ndi mundu muru na ni ndiagirwo ni guthurwo atere muthuriti Wainaina wa Kabaibũ ucio no ona meciria muthuri uyu no agukuna ona kwone gukimuritia andu mareciria kana ndona tarehe agenda ngi hitu kiamba kumehinya hari horo wigi gitio gatagati-ini kandu to tau ni kuratuika atiriri ni mechakwe tugucenjania na nguniko ikane nguniko na mechakwe twari horo wigi quality horo wigi andu aria tuthuraga tondu riu twerekeire gucia tuikane 19 months twerekeire tutiri kuraihu kuri conversation ire rathie na mbere nakuo kuria Wainaina umite wa Kabaibũ gikoini kia tuga gikoyo kia ruguru ka gikoyo kia bathi na ni maundu mariku marathie na mbere haria gikoyo aria mena ku kuringana na gikoyo aria be mwena wa Rift Valley na ni ndirakwirire Ndiritu Waihura ringi mugikoyo wa guku Central Province no arie gikoyo kuma rucini nginya hwaini no mugikoyo ikaraga Moro mugikoyo ikaraga Eldoret mugikoyo ikaraga Kabenguria Tomeku mugikoyo ikaraga Bungoma ndangiaria gikoyo kuma rucini nginya hwaini tondu andu aria meku ti agikoyo twina thina umwe muno na ni marandumire aingi ao maranjira agikoyo riu he andu bakinyete riu no makamaka agitumine giki kwina miario irario tongu Ngaranauga ni twagirire kunagira kanua ithigi utongoria-ini wothe tondu mugikoyo ndi ndona mugikoyo utongoragia na irumi na ngwire Ndiritu Waihura ngwire atiri ugikoyo-ini twaugaga mugikoyo bururi utongoragio ni andu aigana ni andu atatu ndungitongoria bururi utari na njamba ya guthita ta mwanake ta uyu ndungitongoria bururi utari na mburi cia guthenjera anake ao maumaita koguo gitonga na itonga ndungitongoria bururi utari na muthamaki ucio mahiga matatu mahiga maigana muthamaki ni wakuoya andu ake kumathamakira wega kumonia kuria kumatwara kundu kwega kumakinyia kumaruta Misiri kumatwara Canaan no ti wa irumi no riu ri ndirona haha tatugwite kigeranio ni tutukanetie njamba tukamitua muthamaki na hau niho turire tondu no ngithikiriria radio nyingi twina atongoria itekunda kumagweta matiraunira kanua kao ithiri na kuria maturoretie kuria maroretie agikoyo aiko nio megutongoria gutire kundu tuguthie na tukona thina miaka ingi 50 uria kuuri muraikarania atia na andu aria nao matari agikoyo itondu auga Rift Valley ni 14 counties ni county 14 kuri ndurire icio ingiri miario gatagati-ini tondu siasa maita maingi ciukanaga either twi hamwe kana tuguthura tondu twina guoya tondu tukiri okuo miario gatagati-ini kanyu agikuyu na ndurire ingi maraikarania nacio ri ihana atia gutiri kindu kiegata kindu gitagwo kuheana itio na miario ina gitio na no turege gukorwo tukiguithania na andu acio uhoro-ini wigie siasa ukararania no tirumi ni maramaka muno na wamathikiriria makiria maturia atiri mutongoria uyu wa kwanyu kuria Central Province ri aratwita ici ri agatwita oragani ri na ndarona ni uraturaganite ri athie kanitha no kuga ngania no nginya athie ri na ni oy wega mundu ndarutagwo na kanua ri he kiria gituma mundu ucio arutwo utongoria-ini na ni muwe mundu arutagwo ni utongoria-ini ni undu wa kindu kiria gitagwo kura karatathi karia getagwo kura na tutigaritie miaka 2 kana mwaka umwe na mieri 9 nigetha tuthie githurano nigetha mundu agathura mundu uria arenda atongorie bururi uyu no twina mutino munene muno tondu taira ndiratindire kundu gwitagwo Nyandarua kwa muthuri
turathie kanitha igiri na mundu ugwitwo GK na mundu ugwitwo Kwenya na ithu turamera tutirenda irumi turahanda kuheana uma riu twina thina nikirona riu twi haha twire andu aitu he mundu rathi ugwite kumugweta akauma nja ya uhoro na ni egutuma ruriri rwitu rumenane na nduriri icingi na makiria nditwa ihura gutire kindu kiruta maheni ma mundu mugima gutire kindu kiuru ta maheni ma mutongoria hindi urarugama ukauga ruriri rwitu ndiritwa ihura population ya Gikuyu kana ya ruriri rwitu hando ya ruma thini wa Kenya ni 47%. Wate andu acio wamera atiriri utire mutongoria ugatongoria uko tena Mugikuyu na macio ni maheni moru muno we nditwa ihura wena thimu yo na baitire cia itihananagia ungiguguru nyamu yo ingikuonia riu haha na wire andu aitu Agikuyu makoragwo me 17% thini wa bururi uriku na tini dauga ni namba cireka atia cirauga ndio majipi ya kujikiria nyamu icio Agikuyu aitu makoragwo gatakati ni gakuma Gikuyu guikuruka ugu yes ungirora horo 22% tugwete tugoka 17% do kwa hiyo 22% ni guikuruka muikurukite ndio tugwete kwaja ndira ugo horo wa 2019 ni 17%. Riu ndagikeno ya 2025 no koro inyuire utondu muticiaraga ciara ndina iretu na maciarite muno maciara tonu tuiga kwa tukire turaciara tikana kamwe ta munyi etigu andu amena ha metagwo cumariri 2019 ungandika hau mari 5.8 riu maraciana ithatu ithathatu inyanya riu me hakuhi 8.5%. na ni ukurora ha uyu mukariji ni umutinda mukiuga ati ti muingire ungeguru hau na 13.8%. Kwa kwa jana ndatigiria ma 12% ni mongererekete aboti wa ihura na nitiga tuheage ho andu itu horo wa ma nigetha makiura mamenye mundu raramate William Muire gititene agikona ona ni tare hitange mwekura no gwikate tondu hinde twamureheire thina thiri akinyita na andu maramukenerera hi mwanake to no ende guthurwo ni undu wa wifu no tirurire areka ate arateithia ni kawifu gathondeketwo ati utari no uyu ndugathurwo no tiwenderera mwanake nene kugana na mweka wa nengucokia no johere please ino ne direct ukiuga ati ati nuguthikiriria wathikiriria andu aria marauga ati urathikiriria andu ri nditwa ihura ri na undu uria nyamwiro ni ngukurutira haha ora ndamiona no amiona ndamiona Agikuyu igana engineer tribe ana tribe a tribe ethnic group approximate percentage which iria no wega ici mukione yes Agikuyu ri yes 17.1%. 17 muthuriti wa ina kiandika haha Baruya 43.3%. no Karajin no ahetia hau ni guthoma ndathoma ati wathoma 43 ungiga 40 dauga 14.3%. Karajin 13.4%. Jaruo uria kunjiraga ni 12%. Riria ndarorete ri mari 12 ni kuona ni mongererekete mari 12% they are 13.4%. yes Jaruo gucia ni magwite hanini to mari kindu 12 gucia 13 no they are 10.7%. yes Ikaba 9.8%. Ugwa gweta Somari 5.8%. Igithi 5.7%. Mijikenda 5.2%. yes Meru 4.2%. Masai 2.5%. yes Turukana 2.1%. Other stroke minority groups 18.2%. No, 8.2%. 8.2%. Mundu utinda kirandu 47% ni amera uhoro wa
taroga wala atiriri mundu witu iyo kindu kia makia tiga thire cukuru mono ta ndora kingu ndora we mundu uturitwo muno nende to icio na njira atiriri ni tugikanya muici na kagwanja ngucia tugithie mbere ya 2017 ri to estimate kaguwa 22%. Kwa na the demographics ono gitonya na tu actually ciute kuma kuri CIA ni kagoguo ni tumaga namba ni ndio kuria mautaga ndeto icio ni twa na demographics icio ciothe no kona uri maita maingi no turahiguka arenge nao magiciaraga njira atiriri engineer ikua bote these figures ira inform hari ona thirikari eno eroka kana thirikari ingegire iroka kana also opportunities na riri quality ya atongoria na waria maragethie thiini wa mbunge ri aikomutire na uingire mucoke mwa guthura andu hihi nao ario wega thiini wa itiganite ri urorero gutigwa siasa ri gutire mundu toy ati siasa is a game of numbers na gutire kindu gitagwo siasa angikorwo tikugweta numbers tondu mundu wa guthurwo athuragwo na gicunje kia 50 kuongerera kura imwe nigetha atuike noguo niguo katiba itu yugite na nikio uraigwa Mheshimiwa Wainaina akigeria kuregana na uhoro ria ukoretwo ukigwetwo ati we have the numbers but you know the percentages you were na igithie 17% wabere no igwa Meru irataro separate na Mugikuyu koguo ngioya taru Meru tatu hindi ria uraigwa andu makiaria uhoro wa kirima makorwo makiaria uhoro wa kirima ma includete Tharaka Meru na andu aria angi na kiri na Embu na andu aria angi na andu acio othe moganirio nikiona ni rathie ku 23 24 20 whatever percent Meru ne magwite tondu tene hindi yo mari 6% dume 4.2 5.8 or something like that. No, they are 4.2. They are 4.2. They are 4.2. Yeah. Dikuga uga hede yo mari 6%. Yes. So gucia no mauto gwe na ngucoka rire warikia hauri niko muthomera uso region ire ire ciari cia hede ya Moi nyanya ri na o percentage hana kathira mbere. No ni goda tukiroraga numbers na tukiroraga miario ire radio tukaririkanaga ati thaici ni hede ya siasa na andu ni majetie gweka siasa na hingo ciothe mwiki wa siasa ri akoragwo agika mathabu moria akahota na akoragwo akiaria maundu maria maronania kana marekera confidence andu makamuikiria kura at hena chance to gutire mundu no mwe utakoragwo akienda gukorwo ena hotani wa kiria aracaria hindi ria waigua Mheshimiwa Wainaina akigeria kuongereka na arageria kuongereka na kuga ati kuria gwitu agikorwo ni garugama ni tondu wa gukorwo ndina itanya ni tondu wa gukorwo hena ka wave karathi na mbere no nyambe gucokeria Mheshimiwa nyambe ngwire hau niho tofauti nene muno ya mwana kio wikarite mwena uyu na thuria me mwena uria irokira tondu wa mbere mwiciririe witu na wa mbere no urarugama wa mbere waihura ni ngwenda ureke mwiciriria wakwa nyambe njokie ciuria ici ite ku interruptwo tondu ngituika ni go interruptwo ni kumanage my line of thought has been distorted. However, with all due respect, Wainaina, we differ in terms of ideologies and thinking as far as what politics is all about. Niki kiratuma andu mathie siasa-ini niki gigutuma professionals merwo umai ku mure moke siasa-ini. Why are we calling them out? We are calling people out ni undu wa kindu gitagwo quality. Representation ino ni yaki njiraga nderito ria twe nake guku university gutire mundu no mwacaguragwo nigethe tongoria and that is where the discontent is. Hau niho turahitaniria na maundu maingi muno marakorwo magithie na mbere ni tondu hindi ria woka oiga ni urenda gucagurwo ri nwambite ugathie ukamba ka understand uracagurwo niki andu aingi ona mati understandaga role ya giti kiria rugamite to start with. Hindi ria tu muthugudi wa governance ya bururi a separate legislature executive na mundu gwitwo judiciary ri atanyite ki hindi ria katiba itu yokire gikira hinya wa independence ya mieneno yothe tatu ri yatanyite ki ya 2010 yatanyite ki niki giki yakoragwo ikirongoreria. So basically what we are saying is this agikorwo bunge ni gucagurwo reke bunge irute wira uria yatanyeirwo he kindu twitaga the spirit and the letter of the law. Uguo ni kumaanisha hari kindu kigikorwo kiandikitwo thiini wa watho no ni hari kindu gitagwo spirit iria yarongoreirio to ti kindu giothe ungihota kwandika na karamu no wandike undu na karamu uhoro wigie numbers ngwaci ya mwana wene ri niwe horagia
niwe horagia mwaki na gutire mundu witemagira agitemera uri ungi ungirora miario ino yothe irongoreirio miario ya mundu uri oroneka taratetia thirikari na njira nene no these are numbers cia tutire mwe horo wa numbers ni gucokia ndiracokia numbers ni tuguka na numbers na numbers icio summary yacio ni very simple miario irongoreirio mundu ucio na gutire mundu utaramenya wega atiriri agikorwo mundu gwitwo Rigathi ena difference kana kuratuika ni araria miario arongoreirie the president kana arongoreirie Ruto ri undu uyu wambiriirie ku ni tutikarambe kuriganirwo atiriri hari hindi meka campaign marieri mathiurukire marieri agikorwo hena any difference ri niki kingituma twende gucirithio mututigie uri ungi agikorwo ni wa mwega ucirwo ta wa muru na miario ikigerekwo ikagerekagwo ya mwena uyu na ya mwena uria tondu tutingituika ati turiugaga aroigire arekire no tutirenda gucirithia mundu uria mwena uria ungi fairness is important but in terms of numbers uhoro wigie numbers ni ngoda kwira thirikari ati no hari korwo hena thina na thina uria uri korwo uri hori tutire hota guikia kura na njira nene muno ya gikabira agikorwo the trend that is happening ne guthi na mbere. There is a lot of urge ya kindu gitagwo accountability iroka na andu ni maroria ciuria irogite mundu wao koguo ono kigeragia gwe position hari andu anyu uririkane haria mbere turorete ono kigeragia kurora numbers uria cikarite wathikiria rwimbo ruria rurathi andu ni mararia ruthiomi rurahana na muno across na mararia ruthoni rurahana muno across tondu andu ni macokete kumenya undu umwe as much as you can fight taru thaici ni gukugia na mung'ethaniro ni gukugia na miena iri rarwa nigo wainina na miena iyo iri arwa the possibility of it all kungigakorwo gwi cross kana president Ruto no gakorwo cross kana mundu gwitwo United Opposition yo magakorwo me cross the possibility of handshake thereafter andu makigeria guikara thi kuna nira njungwa kurania haha tugwika atia thirikari ikogayanwa atia let nobody stand here atwira ate matigikara thi ringi ndirakwira tha ici umenyerere muno uri roiga tondu gitumi kungigakorwo gwi cross ati turathiga horo akura 200 kura 300 andu acio magacoka makinye haria nja haria mbere maje kwirana atiri you cannot rule mundu mwena kura milioni 9 mwena uria na mundu ngena kura milioni 9,200 mwena uria ati uthondeke wina milioni 9,200 bururi no waku uria wina milioni 9 wetikitio ni andu milioni 9 guthie ku ukumuhira ku and that is the reason why urakoretwo onete baba ni arahota gwika handshake tondu ni arahota kurehe githurano giako ge very close no ungihotwo na kura milioni 3 ndungitwo thirikari-ini wewe na bata suruhu ni agweta Tundurisu ruri wa suruhu ni cira muritu muno togutira na githurano kugutira na githurano kugutira na githurano Tundurisu na agitotera ndari barotini atarakire wiki maana kadiri acio angi hothe 70 aruti ya wira suruhu tutikari horo wao aria marekiritwo hau nigetha malegitimize githurano gia Tanzania turakiona uria kiri tutirakiona uria andu aria angi marekiona no haria tukwenda kuga ni atiri nigetha hote guikia gutiriha andu akirima magire ni gukorwo magicokia attention yao kuri andu aria maracagura guku thi tondu ni twaragia muno horo wa presidency iricoke geithanirio iricoke thi maundu maria mothe rathie ukariganirwo atiriri when it come to devolution ciringi bilioni 9 bilioni 10 ikanengerwo mundu witagwo governor ucio ni mwambite mukaria horo wake no ucio ndagacagurirwo Eldoret ucio agacagurirwo kwa Nyandarua ukariganirwo atiriri even as small as the money for CDF what you call the NCDF is concerned mbeca icio citagwo milioni 200 milioni 180 ikanengerwo mubunge uria mugacagura mubunge ucio ndagacagurirwo kundu gugwitwo Soi agacagurirwo kwanyu kuria Ndaragwa kwanyu kuria Karau kumuratindire na kwenya kwanyu kuria Kinangofu angikorwo haya ohoro ni wigie gukura matama watho megie county magekirwo county assembly cianyu county assembly yori igakorwo ihurite andu anyu othe in fact ona magera kwaria gikuyu no marie tondu igakorwo ina 100% Kikuyu people tondu makorwo mari andu aya me matura-ini macio are you thinking about that na niguo ndirera andu atiriri as much as we continue fighting about who becomes the president of the country no nginya nagia twambe tumenye president wa Odino no nginya no nginya twambe tumenye president wa constituency no nginya twambe tumenye president wa county a CEO that is meant to take 10 billion citu as you multiply conversation ya kirima
nigetha tuhote kwamba gwiteithia tutanamba kutinda tukihuhio haria tondu o uguo raigwa nginya I agree with Rigathi tondu riri hindi ria turaria horo wa kirima ri hindi ria twathie ngemire hindi ria twathie maundu maria mangiri it is a national debate. It is a national debate. No kungigea na kuhurithania jogoo na kuhurithania ndume na maundu maria mangi mekagwo ri hindi yo ti national debate acio ni andu marecokaniri and that is why we have been disagreeing as much as we would want to unsubscribe ne tukwenda ku unsubscribe siasa iria ciekagwo tene nigetha tucoke kuringana na umuthi na uria kurathi. Okay, abro kama na ndukagucie muno muthuri ucio ni nyendaga tuikare kuri issues tugiye turi mwetha kia ya weka ri twina jenga ri ni tukumutwarira obi ni hari tarahota kuhura githaka tare tone juno kone wagetha gatigiti tu acha tigiti ukorwo na andu ndukona mundu sasa atiriri muthuriti wa Inaina na ici ni figures ciakwa cia no ngitonya neno ni census ya 2019 now tukicoka riu ningi muthuriti wa Inaina George ri ugare ningi Rift Valley riu tungare ni region ici riu cio da ikorwo hi kwena cia maiku mathini wa region kana uri andu maragia ri these are the figures now tutoguye university yo kana nginyagia na mwageithirio muno ni muthuri ni anataka kwa kinga university to ina nginya ba ina andu ari angi Professor Ngogwa Kamau Peter Diang'oi Dr. Gashie othe ni twacokirie ngatho muno tukuna muthenya umwe tukugea na crowd table tumaruga ati no nginyagia kugea na meciria mageni na magima thini wa koine now Rift Valley ri twari horo iki population census 2019 Rift Valley yes 12 million 752,000 only 26%, 26.8%. Yes, Eastern is 6,821,049. Yes, only 14.3%. Togo horo ige sense na tutigitari tworegi. Nyanza ni 6,269,579 only 13.2%. Yes. Goko gekirema Central 5,482,239 11.5%. Western ni 5,021,843 on 10.6%. Yes. Coast 4,329,474 9.1%. Nairobi ni 4,397 gushiria na magana kido matano go ni 9.2%. Northern Kenya that time idio mali 2,490,073 kogo mali 5.2%. Tajira tere wa Inaina figures icire nifatie ko uniform ona mwiciriria wa atongoria ala maumite thiini wa region iyo tau ni kuririkana consolidation yake amagia kanu deragwo atata kuria kiama gia kanu atondongeire ciara igiri uguo ni ukiate miru kibuka already ciara ciana goku ndegare uguo ira tingiza no watongeire igiri kanu yajiririe one time tena igiri ciara igiri uguo ciare ya fonda siri ka ya fonda siri na kukura gwitu gwitu nyiriri utaga good haha good utakio githuri igekwo uguo ni ugi andu makonyagwo magekotondo mwoya kigubu utakomenya no garigiro macio ni maundu hihi meko inform na siasa iria irathie na mbere uhoro wigie region gwiciria wa ihura ri ni wega twambe tucoke haria muthuri uri ria kurehaga figures ici ri he undu ekugite tutige ohinga na tutige maheni uguo niguo hau ni horo uyu wa numbers ici umire wake wakatatu wa ihura witu ri no twarie uhoro wa ati ni tukwenda guthura andu professional now riu tiguo riu kurakirwo kurero riu guthurwa andu ogi andu professional githurano giki kirathirire ri Wangari wa Karugwa ri wakiri munene ri senior council aimete Pokoti kana aimete Kirinyaga aumete kia Mutugu okay twaregire kumuthura niki kura cia kaitaigani okay ne tukiuge riu ri ni tutige ohinga are deputy president Yes. Mundu professional mundu wina capacity tewererwo ya andu a Nyanza terererwo senior council ira imete Pokoti kana imete Kirinyaga tirathurania miaka iri yageta tumithiru koguo nikio nitutige yuhinga ithuĩ kũrĩa gwitũ Kiambaa-rĩ nĩ ithuĩ twathurire ka Wanjiku na kura
ndagerirwo muci ati agitwarirwo certificate ndagerirwo kwa nyina no ni andu magokira rucini makara raini makamuikiria kura kuria gwitu kuria gikujikara kuria ndia ni andu magokira rucini magathi maikiria Kimani wa Icung'wa kura andu othe nginya andu angi magiukira magithie magithura Gachagua deputy president hatire maratathi metirio hatire wira professional woririo ona ria mangi marugamite no kwandikwo data ria andu igana professional marugamite thiini wa Mount Kenya kana thiini wa bururi matathurirwo kuguo rekei tweherie uhinga uhoro-ini uyu na nikio conversation ino we urenda ya ku address muigiri wa Gikuyu ri ona ndira nidi ku address oni andu aria marenda ite I'm very sorry to say tondu mundu urenda igiti reke ngwire ri interest ciake ni tofauti in fact ona ngirirwo giti erwa atirire we ndukana make wege akuto gakurehera nyumba angikena muno ona ndari undu angiuga ate igatire nie ndi kwenda guthie kwaria na andu athire andu angienda kwaria nao muingiri ka waihura witu twenda guteithika ri ta ruriri itutiraria ru ohoro wa ruriri tukamega karari turariria ruriri no muhaka tweherie maheni no makatweherio hinga okay bururi wariririo ni andu agima a bururi na ndakwirire hindi yo engi bururi uyu wariririo ni andu agima a bururi na mundu mugima Mugikuyu ni uyu ni mundu wa muthemba uri mekuo ni andu agima ni kuri andu agima ni kuri andu agima a bururi uyu Agikuyu magirirwo ona ni kwarie ni kwaragiriria makaiga atiriri taru itura ritu kungikua mundu sorry kuga uguo ri immediately andu magicemania andu 20 no makwire atiriri muthuri uyu niwe chairman uyu niwe treasurer uyu niwe secretary na ndangihingicithania gutire kura cikara na ndangihingicithania gutuike atiriri secretary atuike umuthi chairman na ni kuri mundu ona ni chairman ndangituika treasurer ndona ndangineo bia cia mundu irare adu ona ni moya to adu ni moyo mundu tari gukaga ati wa ina ni gwatuika atiriri ati either MC ndigwa MC a kurihia nduga mutabania wa undure kana secretary ukoroga either aroyo mwarimu kana koyo itura ndirakwira ati ni tuli structure Mugikuyu ni ari social structure yugaga mutongoria nu the only problem tuoka guthura structure yothe koragwo ambite gateo na tutikoragwo na leadership ona ciiritwo ati qualification cia mutongoria uria turenda ni uyu no uyu ugathurwo mundu utari wa ugathurwo MP utari wa tuika MCA ona ndari atongoria kindu ugathurwo governor utari wa rani kindu ndu wanengerwo mbeca ona giake we mwenyewe ndari atongoreria kindu gikioneka no akanengerwo bia cia muingi uyu muthuri uyu niguo iga 10 billion aikare thi nacio ni ciake na andu aria athurite ni athurite andu a 10 metagwo macc mamanejage indo cia muingi mundu ucio ona ngihitia ri ungimuria ahitirie ati na qualification ciake cia kuruta wira ri cikeiga no ugu areka gutire handu kurakirwa atiriri uyu ni mwana wa Singo Matha no riwe ndigiko structure ya Mugikuyu ndiri structure ya Mugikuyu bade ni ari uhoro tocio ndiri kaundu takau structure ya Mugikuyu ndiri undu tocio structure ya Mugikuyu ona ndiri mundu tire mundu ona tire mundu uri waneo mburi cia mundu akarithie atari bade ona tondu gukiragwo ri kuri kweri mwana utariige no ona tiga gucoka ku wajia guthire ru kwira gwote uri igutiba kibati ona ithu gwitherathera wa ihura witu no wajia guthie muno ni thire muno age gutinye ndirakwira atiriri gutire mundu Mugikuyu ni ari strike ikigira ciekaga gwakinya hindi ya githurano ri ni kuigwo mwanya ciekaigwo muhohio tuthure andu auka gutuia tondu mundu uyu ri niwe urokire ni gukirania wara wa kuiya yes hatiri undu ungi waka wanjikwa githurwo rita ria mbere ri rita ria mbere
by election ri campaign manager wa Kiambaa ari Rigathi wa Gachagua niĩ rĩ ndasapotaga Karĩri wa Njama mũndũ ũrĩa woigaga nĩoĩ Kiambaa amwe andũ acio othe MP arĩa othe marĩ kuo rĩ nĩ Gachagua tondũ arĩ our former DO rĩu koguo nĩoĩ andũ nginya nĩoĩ andũ matũra no tania mũndũ na mwana of course atũĩ mũno ona nĩ tũmũĩ mũno in details atũkorire kũu ithuĩ ona tũkĩruta biacara rĩu rĩ mũndũ ũyũ ndũngiuga rĩu ũmũthĩ wanjie gwĩta mũndũ ũyũ kamũndũ no mwĩte no hũthĩre kiugo ka nona kagarĩa gwĩta mũndũ ka nĩ kũmũnyihia na nĩ mũndũ tũthurĩte na kura watakwata gwĩta kawaida ũgĩta kawaida na nĩ kũnyihia mũndũ ũyũ twathurire rĩ tũrekwo arani tamu yake ithire kũrũgamio mũndũ ũngĩ na gatũhenie na maratathi oke atuonio athukĩrwo nĩ andũ a kũu gwitũ ona ndagakorwo na maratathi kũrĩa gwitũ na nĩtũthurĩte andũ matarĩ mathiĩ thukuru we nĩ ũyũ ũguo yes mũndũ agoka agatũtongoria akatũnyitĩrĩra ageka maũndũ manene mũno na tũgathiĩ na mbere na kwana rũgama kũu andũ athomu marĩ ma PS ya Gacathi na andũ angĩ na matithurwo Bi wako Inange arĩ na master niwe mũndũ mũirũ wa mbere na andũ magakia kura magathura Mheshimiwa Njenga wa Karume tutigane na ũhoro ũyũ nĩ tũtige yuhika tamborugamiro waku niguo tombe twikirie ri muthuriti wa Inaina tondu turauga tugaikia maundu na kira kiratuma tweke ũũ ri niguo andu matikambagiriria kunegena niguo athuranwo mweri 10 wenana 2027 mwanegene na mwendaga muno ati tuoka haturume andu aria murathurire ithu tuna njega twaregire na twana kwira uguo tiguo mundu mwako mwathurire MCA uguo muratara ucio ni wenywe tiguo ni ale kwarute wira wa yura arokwe na rohea rototi ucio niwe mwathurire na ikuano agweta ati twina ite ithano haha governor uyu murathura ri ni CEO ta wa bengi ya moiganania kana guku mundu ucio murathura ta governor ri niki ana manage etiguo niki kiu niguo kurorio mundu muranengera MP CDF ino iratinde kigano atha mundu wangane iguthiranga mwako uke wako no arugama ndu wa CDF umene irathira yukane were tuguo ikigeire Senate ndigucie Mheshimiwa ni agutwira maundu macio atitigani CDF ni andu igana mangithie kurugama gite kiu no kiuria kigikirorio were no agitweka Senate no athie thino wa Senate kugo senator wena uigiririku uri kucio wa kunyabara mbia cia account we MCA uyu ri urenda oversight billion iria 10 cia governor capacity yako ikoragwo ehana atia no kiuria hado kana maruga atiriri formation cici hihi ati tugigathie na kure beniguo tuikirie ri twotokagira njira ya kure Ethiopia ati twikorage riu kwina ta hihi cia matugithie na mbere hihi ta cia mataire ikoragwo ciri cia region wakota kura riu hihi gwaka kina kema kira dominant eastern dominant no ngiro nginya tha ici Nyanza urore Gikuyu-ini urore Western urore Coast urore Nairobi ri ni ta cosmopolitan Nairobi na no hari na kuria ngukuria wa Inaina sub county 17 ri cia Nairobi ri kwina ikuwa igana nikenda kana arana ana na sub county ri ni ta kuga atia hihi tene ri ria kuga atia Nairobi muga ni anyu ri gwokire ta gwitwika ati governor mbere ta gwokidero no ngakire mu Gikuyu wa keri Sonko Kuna mojaru uga kananu na gyoka kananu gogoka etagwo atia mundu uyu wa jeshi ukariganirwo ari chief of staff guku Nairobi etagwo bad riu na ici ri kugo curi icio nituguciuria muthenya wa mothe o tugithagathaga na tugakuga atiriri itheru ri tikoerwo migwi na andu matikamenane muno no we na mweke andu ane murameta mabathide ni nginya arume maretwo arume ni andu agwetaga ona inyu mwe na itheru arume ni andu agwetagirwo bathide na ikyo arume ati na ore atumia mainagirwo ati tondu ni mohete ndati ati tondu urarugama ndukiro ni uthie ciro BBK
Wena wetu wega kwa kana muthenya ngeta kwa babike. Sawa. Harume. So no harumbuka magiti. Niki kirathie nambe ukagurithio iti na maundu matiganite. Angela njiria tererirwe njogu ni rathukire ikumbi ndumira ngiri igire. Gakwe ng'ombe yakwa ni ndadume ndumira ngiri imwe. Andu acio ni mugutumira mweke. Mware indo ciao ri. Nao ni makamurutira wira. No kiuria tuna muthuri ti George Wainaina ucio niwe SG kiama gia KANU. Muthuri ti Joseph Giraya Wainaina wa Kabaiko ni wa kiama kia UDA nominated kuma kure mwana wa Rift Valley na ningi mwanake wa rika ria kwa hanini etagwo engineer Ikuwa Mbote marugate na marari represent ate meciria mageni no thina wao nao maumite ciama cia thuri thutha uguo ethe wanyu no wake wa Ikuwa mutie na ciama cianyu muna ciama cia andu angi guguthia ate rita riri tuthurane na njira ya uigiriki 2027 mweri 18 tugatuikete no guthekera twarathekera curu tuikirie twacokera kaida tare haraya